Ndũgamano ya mũgũnda wa South Gariama mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa gĩkundi kĩmwe kĩa mĩhĩrĩga kenda kwĩyumĩria makiuga gũtirĩ mũgũnda ũragaywo rĩngĩ kuona nĩ maheirwo marũa ma kuonania magĩrĩire gũkorwo magĩikara gũkũ. Twokire South Gariama tondu twaretwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, na rĩu kuna thirikari o ĩrĩa yarĩ kuo tondu thirikari ĩtĩũkaga gũtharia mũbango kana project ĩrĩa ĩkĩtwo rĩ, nĩ tũrarigwo nĩ thirikari ĩrĩ kuo ĩratharia project ĩrĩa yambĩrĩirio thĩinĩ wa thirikari ĩyo ya 2009. Mũikarĩri gĩtĩ wa Waporo Njagi augĩte o mena marũa ma kuonania thirikari nĩ yamaheire mĩgũnda ĩndĩ mamũkĩrĩte riboti atĩ kũrĩ na itanya rĩa gũcokera ũgai wa mĩgũnda ĩno rĩngĩ. Kangoria gũkũ mũndũ arũgamĩrĩra kĩthaka gĩake South Gariama nĩ yathirire gũtĩ kĩthaka gĩtagwo South Gariama. South Gariama nĩ yagairwe na o mũndũ areka ithatũ na nĩ tũkwenda thirikari yũke yone mĩtĩ ĩrĩa tũbandĩte gũkũ. Beatrice Wambui nĩ mũikari wa South Gariama na nĩ atarĩirie mĩnyamarĩko ĩrĩa managerera, amwe makoragwo na angĩ magatigwo monjete, akiuga gũcokereria kwa ndũgamano ĩno kwaya kũmaikia hatĩka-inĩ amu matirĩ na gwa gũthiĩ. Kuna andũ moragirwo bara rũĩ, atumia athatũ makĩũragwa nondu wa South Gariama, magĩcoka mangĩ barĩa kĩrĩa Ngũrũndi bakiũragwa arũme ana nondu wa South Gariama. Tũrogwo South Gariama magĩcoka na tũkĩmathika. Koguo nĩ tũrenda gũtũra na thayũ witũ ũcio twokire naguo na tũtũraga naguo, nĩ tũkwenda twage kwagagio nĩ mũndũ tondu thayũ no wage. Rĩu makinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũndũ megũkorwo makĩaranĩria nake akorwo ndarĩ na maratathi ma kuonania nĩ agĩrĩire gũkorwo mũgũnda-inĩ wa South Gariama. Na ĩkorwo hatũrĩ rĩu kĩama kĩu kĩrathugundwo atĩ gĩũke kĩna moto atĩ kũhenia andũ. Kĩama nĩkĩo kĩrathondekwo nĩgetha gĩũke kĩrute taitũ rĩ, ithuĩ nĩ twarega. Kĩama kĩrĩa tũngĩenda rĩ nĩ gĩa aikari a South Gariama na gĩkuo kĩna chairman, Apollo, secretary. Mwaka mũhĩtũku nĩguo thirikari ya kaunti ya Kirinyaga yatabanĩtie mĩhang'o ya gũthũrima maratathi ma mũgũnda ũyũ kuma kũrĩ aikari, ĩndĩ mĩhang'o ĩno ĩkĩrũgamio nĩ igoti, na igoti rĩa kĩrũgũya rĩa mĩgũnda kũhĩtũkĩra Jaji John Mutungi akĩheana ihinda rĩa mĩeri 6 ndũgamano ĩno gũtuithania na ene maheo taitũ. Ithuĩ tũroria thirikari yũke ĩtũhe taitũ ĩrĩa ĩkuo rĩu tondu nĩ tũramĩthurire na wendi witũ na tũrathura Ruto na thĩinĩ wa UDA. Kumana na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ihinda iraya mũgũnda-inĩ wa South Gariama, rĩu aikari aya mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ thirikari gũkorwo ĩkĩmahe taitũ cia mĩgũnda yao nĩguo makorwo magĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao na kweheria wagagu ũrĩa ũkoretwo kuo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma South Gariama, Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.